kaundu anjira ati uria wera mundu ni mutungu akwiraga ndio wewe wiragwo atia kana hiwe wiguaga atia we mwenyewe hindira uraigua mwiri waku kana werora nginya gicicini wiguaga mwiri waku hana atia ndatwaririe maundu macio twaririe na njira njega makira tukirora na njira tugiciria objective ya program ya umuthi nira mundu ageta kunyihanyihia hihi uritu ukorwo ritu ria winaguo wa mwiri ni wanyihanyiha gukira uria uri muthenya wa umuthi thini wa studio tuna mutaramu wa maundu megi horo wa uritu etagwo Nelly ndio twina ke muthenya wa umuthi ukorwo na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS ni 22488 na ungijiginya haria YouTube to hande amenya twi live na ndamenya ni murato mukira na njira imwe kwa imwe hau YouTube channel China TV nithugoko kiongo kuriria kiuria kire wina kio kuthini wa studio Nelly kuhana tia kumeria twirigaine ndirio kuega no heho nyingi no ajira nginya kuria umite kwina ni kuraura kuma ni gukuraga ngiukana tondu umite mwena uriku na Gikuyu kuma na Karuthugu kiroko andu ni maroragia atiri tureciria mweri wa mugwanja wathira heho ni yathira ni tanga yongerereka nayo kana twana twayo ngera ngeciria na ngandireciria hihi na nga iturira thambio riua riari but no mkiria ni kiagarurukire rera ni riagarurukire riua riari kajira atiriri mundu gwitwo Nelly tondu twagwitite toy mutaramu ri gutunguha kana guneneha kana gukorwo mundu yo busy ni kuga atia eke tuge kunora kunora ketuge kunora mundu mani munoru ukurio niki undwirire yes andu ni maragia uru kunora mundu anoraga ni gukorwo ni uraria calories nyingi gukira waria calories nyingi ri nduracihuthira ciothe ezinwira uria uraruta ri ndurahota kunina calories icio koguo cikaigwo like fat deposit taru gakorwo atiriri ndari irio cia mundu wa miako no ndiraruta wira wa guikara thi koguo icio iria cikuhuthika ri iria koguo kiria kiraingira mwiri ri kiagirirwo ni gukorwo gikihuthika giothe no tukaria kiria kindu kiingi mwiri ukahuthira kindu kinini kiria gigutigwo nikio kiigagwo ta maguta thiini wa mwiri na nikio wonaga andu maria noru makiria na no define mundu munoru ukona ena nda nene oko ni ta Gikuyu ukona ena gioko kinene ena higo ici cia mwena ndirarire mutumia ungi atiriri na ni watunguha muno andu ni marakaraga matiendaga kwirwo anjirie ne ritatigana nani ne ngaheo mwiri ungi twakinya iguru no tukiri guku thi twi guku thi andu ni maragia urupio ni ukuona mundu ni mutungu no ndekwenda kwirwo no nake we mwenyewe ndaraiganira torati ndaginya hete kindu kukunda kikoseti ngwire ndi mutumia no gukoraga atumia ingiri mundu ekirite gikoseti kana gikoseti gikiragwo ukohanda ukamenyitia ugatinda wi very uncomfortable nyamu ino riria uri miohora ri ndiuteithagia nyamu ino riria uri miohora ri ndeno ikumomoka igwire maru koguo it doesn't help you ndiraguteithia na matiendaga kwirwo na tiri ndagitari uhoro wa mundu gukorwo muritori ni akorwo na maundu mangi mamugiaga miikaranirie na andu kana we mwenyewe ngwire one thing mundu mutungu biu ri riu nona nginya guku ni gwikunjaga joint ini na ki mundu ucio ni athithinaga muno no gakorwo ndari no theru wa kuigana na akahia tondu tari wako ni atumia manene ha maguru ri na nikio mekira mabaika ri gatagati wa ciero ni mahiaga mundu akagia na friction nduri kundu ungithie utari na ki na baika no cio ni ukombo ucio ni ukombo nduri kundu undu ngigutinda gicenjia nguo yes oko ni nguo ri uwekira nguo okona no thi noki tuge Gikuyu tunene haga na guku iguru ukona na guku iguru ri ndurona nguo no ukore mundu ekirite nguo na nguo no na thiri ni muceke ukahana fani tondu nguo ndiratwarana na uria mwiri waku uhana Gikuyu tunene haga na guku nyumba ya mubi andu manene haga na iguru no na guku thiri ugakorwo wi muceke no ko nikio kuona ringi mundu ikarite thiri ndai haha maruini guku iguru ni munene piu no guku thiri ni muceke fiu ukona acio ni andu eri tofauti haya kindu kingi niki gitumaga andu mundu atunguhe kana akinore tuge kunora imete kunora twete kunora nigetha mundu amenyite wega na ruma kwira mundu ni munoru mundu akwira mundu arakaraga ni ni unginjira na ni wanora mani mundu ni gwaruo ni ona ugwa tongira mundu atiriri nikiri andwarire mutumia akwa ndugire hai andu no wa ucio ngera njirire ni tukaheo miri mieru iguru no ri miri no mieru ri no njirire ndungate mwe gitwerethere atiriri kana actually uria ingiuga ri mundu ucio aranjirire ri kanitha wake ri
no njirire mutungatiri wao akimahunjiria ameria atiriri miri mieru ino tukagaruriruo ri kana igakorwo ihana uria tuhana kana miri ino tukahewe igakorwo ati no before tuthiete iguru ithio tigogamba wikara guku thi twi guku thi ri na nona utungu ri njundaiga andu aceke matirakua no utungu munene ri ni utumaga mundu akuo na mbere ya early death ciukaga ni undu wonoru tajira symptoms tondu no njira kaingĩ ũngĩra kũmenya mũndũ tondu kũrĩa andũ rĩngĩ makoo marĩa tunguna nĩ araihu wanjire hekerwo mũthima agĩtagwo BMI rĩu BMI yagĩrĩire mũndũ athimagwo atĩa na ĩthimagwo atĩa haya mũndũ athimagwo atĩrĩrĩ mũndũ athimagwo ũraihu waku ũkagayania na kiro ciaku ni ũkũmenya ka wĩ mũnene ningĩ rĩ kwĩna symptoms ciaku cia kũmenya atĩrĩrĩ wĩ mũnene tondu rĩu okorwo nĩ nguo rekĩraga rĩ nĩ ũkũiguaga kuo kauga nĩ karakũnyita nĩ ũkuona okorwo nĩ nda nĩ yaneneha ni ukuigua ringi mara ni ukugĩa na thina wa mahindi ukaigua ni uraturwo ni maru ni uraturwo ni mugongo wokira tondu kiro iria cina guku iguru ri ni nyingi gukira iria cina thi koguo ni cikoragwo cikikati mahindi strain mahindi na nikio tuturagwo ni mugongo na guturwo ni maru tondu tuli anene iguru no thi tugakorwo tuli anyinyi no na riu kiro ici ci iguru citirahota ni ta we woeki murito gukira yes riu nikio mundu kwigua ugiturwo ni mahindi aya ni ukora mundu ni arangorota ni uru wakorwo wenja ukaigua mundu ginya ni arangorota tondu ni akihihia ena thina ni arahingana akahihia kiundu fani koguo kuhihia kiundu fani kungorota ni rehaga mirimu ni rehaga ona gamu cia kiria kinini githukagio ni uritu na njiguaga ati nginya mundu neiguaga atiri tarathi na rwere ukorwo atari na balance matiendaga kwirwo no utungu onoru titate ni uria tuonaga Njoroge ati ndona waimetie ndangaiga Njoroge na mbeca tau ndoka ndakwira Njoroge you are looking very good tondu utungu uyu ndwagiriire ati Njoroge ati nginya ugithie nda yaku ndane nene gukira mwiri it's no longer a status ati ucio ni utonga tene wari utonga no umuthi uyu uri unoru ucio ni murimu andirake makiri andu ngiru na witikirire kandu kana ka affectaga andu andu ugira andu mamuhurwo mbica ri uiguaga makwiraga hiri kangi ni tukunoga ni kuhihia thiini niko meria so it affects us psychologically ona ukaga self esteem okay ni urona ciana ukona mundu ni mwana munyinyi no kimwiri giake ri ahana tari mundu mukuru tote ungiuka gwakwa wira-ini ri macini ino wakinya ri Njoroge no ko wina miaka 20 no macini ino wakinya ni undu orito waku ri iraiga wina miaka 60 ni ukuigua ruo na wigue wahinyiririka tondu waneneha muno ona ungikorwo wina uthio muthaka ri no koneka wi munyinyi ri kiro ciaku ni citumaga unenehe ukorwo wi munene gukira miaka yaku tareke ndiuria atiriri kaingi hindi twagweta uhoro wa uritu ni ucoka ukarehereria ningi mirimu ingi riu tigaru ucio ukorwo ati ni waigua ni urangorota ndigwa ukihihia ukigwa na hinya kuhihia haro mirimu ingi yumanaga na uhoro wa mundu gutunguha no ugie he cancer ya ni undu wa uritu high blood pressure diabetic type 2 ni undu wa ino the torso area haha uguo ri haha niho nona kimaguta giki kiguaga ino ni gukurehera diabetic type 2 na ugacoka kaigua ati nginya mundu cio na thina wa nda ona kuturwo nginya ni maguru ukakorwo wina thina wa mahindi ndonaga bicere kiritwo handu ati ungirora 1970s rori andu aria bica 1970s wone andu aria mari kuo mari andu ahinju biu yani tikuhinja piu mari andu mari tungiuga athletic mari petite riu muthi uyu ri ungirora bica iria ungihurirwo bica miaka 20 miaka 30 thutha kana miaka 50 thutha uyu ri andu ingi ni aria atungatira kurekagwo uthuthuria ukonania thingima ni thina uria kurire thingima tha ici ni horo wa andu korwo obesity yes no ritu wina mathina maingi nginya githomo-ini ukona mundu onagwo tatareciria sorry to use that word no mundu ungineneha mundu onagwo atiriri uria ni mutungu ndeciragia no kona andu ni marako judge uria gutari koguo munorere wiho utari mwega mundu ndonekage mwega na nona waya mundu no koni ta fertility ri igathie thi tondu okoni atumia tubes no cithie cieke atia cihingane okoni arume ni mathiaga they become small as in daisy cia nene hari ni kugiria even you to function wita mundurume yes
Andũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno ta kwamba kũiguithia mũndũ atĩ nĩ mũtungu. Haya, rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta kũiguithia mũndũ atĩ ũtungu ũcio kana ũnoru no ũnyihanyihe. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũrutaga rĩu inyuĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. No thikũ ici ndĩrona andũ nĩ maremenya. Ũkona ona wĩkĩrĩte nguo nĩ ũraigua you are not yourself. No kwĩ mũndũ ũkwĩra nĩ mũtungu akũrume. Kwĩ mũndũ ũgũkwarĩria ũru kandi ya kwaku. Koguo ati mũndũ atungwĩte nĩ kĩrĩa atwarĩire mũtumia wa mũrugĩra. Nĩguo gũkwĩra. Andũ maragia ũru biũ. Nĩ indo ciakwa ndĩrarĩa. Nĩ indo ciakwa ndĩrarĩa. Na Njoroge no ũthiĩ ma. No ũthiĩ handũ iruga-inĩ. Ũkore ũrĩa andũ mararĩa ona ũrigwo honestly. Warĩa nĩ kũhũta kana warĩa irio icio tondũ nĩ waciona. Koguo na mũrĩre nĩ ũra play part nene mũno ũrĩa tũhana. Yes, ũkarora tuona mũndũ akinora niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ ũnoragio nĩ rĩera nĩ kũrĩa. Ona ũkĩnjĩraga atĩ nĩ inheritance nĩ kũrĩa ndũngĩnorio nĩ rĩera. Ũgakora mũndũ ũyũ ũrĩ wathiĩ iruga-inĩ nĩ ekĩra irio cia mĩthemba yothe na nĩ ekĩra matunda hau maragũteithia naki. Ũrarĩa tondũ irio icio nĩ ũraciona. Cause ona mũrĩre nĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo. Okorwo nĩ itunda rĩrĩe 30 minutes before meal. Nigetha rĩhote gũthiĩ gũteithia atĩ itunda nyambe ndĩe mbere wambe ũrĩe ndagĩka 30 before thiĩ kũrĩa. No ti ũthiĩ wĩkĩre irio haha na wĩkĩre matunda nĩ maki megũthiĩ mabuthĩre mwĩrĩ. Ta rĩu weekend ĩno kwĩna mohiki maingĩ mũno na maruga maingĩ mũno ngurario rũracio kĩndũ ta kĩu. Ũkoraga atĩrĩrĩ irio ciĩkĩragĩrwo harĩa ũkona mũndũ agũthwo akarĩa mũcere kwanja mĩcere ũkageta tũhe wa pilau he mũcere ũngĩ wa kawaida he mũcere ũngĩ tamenyaga wa brown ũgekĩrwo hau ũkona mũndũ nĩ ekĩra gacoka akaigĩrĩra cabaci na akaigĩrĩra nyama ya ngũkũ nyama ya ng'ombe na stew na waru na minji na mboga gacoka akagũthwo tũmeroni twĩrĩ igũrũ. Thĩna wĩ haha. Thĩna wĩ haha atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ wathiĩ okorwo nĩ nyama mĩrĩe nĩgetha ĩthiĩ gagũteithie mwĩrĩ rĩa nyama ĩyo na cabbages kana na vegetables tondu vegetables ni neutral citigũthiĩ cirehe thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngaiga wona wathiĩ angĩkorwo weciria ũrĩe kabri rĩaga carbohydrate nĩcio thĩna mũnene tondu nona nĩcio cia kũhe mwĩrĩ hinya. Koguo warĩgĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ kĩnini tondu tarĩ mũndũ ũrĩa mũtunguhĩte maguta ena maguta maingĩ mũno. Koguo nĩ ambia tigane na carbohydrates ici nigetha mwĩrĩ ũcine maguta marĩa already wĩigĩire. Wona wathiĩ iruga rĩa protein rĩa nyama tondu ndakũgiria ndaiga ndũkarĩa nyama haha nginya kũrĩa andũ mekũnuma. Haya rĩa nyama no mĩrĩe na vegetables. Either ũthiĩ ũrĩe nyama na ũrĩe na vegetables kana wambe ũthiĩ woe matunda wambe ũrĩe matunda na woe maĩ. Tigana na soda tigana na juices. Indo ici juice ĩno ũrĩa ĩthire yathĩo ona kĩrĩa gĩthĩi gĩkĩ gĩathi kĩa hiũha ndũmenyaga ũrĩa kĩngĩthũkia nyamũ ĩyo. Itunda rĩrĩa rĩ itunda nigetha ndĩgĩtigate fiber nĩ kũra ĩgĩthĩo itunda rĩrĩa rĩ itunda. Haya hekĩrĩa ndĩreyũria tondu ndona mathĩna maingĩ nĩ ta maimanaga na kĩrĩa gĩothe tũrarĩa. Koguo njĩra ĩmwe ya kwamba kũnyihia ũritũ arathanirwo wĩra mũcoka mũgathondeka mũndũ akanyihia ũritũ nĩ kĩrĩa tũrarĩa. Njiguaga kwenda ngĩ mahĩndĩ mena stress mũndũ nĩ ongagĩrĩra ũritũ nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa mũno tondu ta rĩu hakiri ciaku ciratira tu ũgatinda hau na tũindo fani tuorarĩa kana ũkarĩa mo atĩ kĩhonia gĩaku nĩ ũgathiĩ ũkarĩa nĩ ũkũigua nĩ waiganĩra. Ngaiga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo kĩhonia gĩaku nĩ gũthiĩ ũkarĩa nĩgetha ũigue nĩ waiganĩra rĩa protein kana ũrĩe vegetables kana ũrĩe matunda kana ũnyue maĩ. Tondũ nĩ ũkoraga ũkona andũ aingĩ matinyuaga maĩ. Thaa ici kwĩna heho. Njoroge nĩ ũnyuĩte maĩ na waria ona meharĩa ndĩrakunda. Rĩu tunyuaga maĩ twanyota. No ũmenye mwĩrĩ ũyũ ũngĩkanyota nĩgetha wĩtie maĩ we dehydrated completely. Koguo twagĩrĩirwo nĩ tũmĩka sure nĩ twanyua maĩ. Thaa ici kwĩna heho na mũndũ nĩ egũkwĩra nĩ anyuĩte cai tiguo maĩ. So when I say water I mean plain water. Na maĩ maya maku ta uona haha ũngĩranyua tũmaĩ twaku kahora kahora ti kũnyua maĩ kuku. Nĩgetha magũteithie hana harĩa. Nĩgetha magũteithie. Hĩndĩ ĩno rĩu mũndũ ena stress na ũraigua kwenda kũrĩa ngano. Tarĩu itumia njuga mendaga kũrĩa chocolate mendaga kũrĩa keki kĩndũ kĩna cukari. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ngaiga atĩrĩ angĩkorwo ũrenda kĩndũ kĩna cukari ndũrĩa itunda rĩrĩa sweet no ũrĩe kĩndũ melon it's just water. Kĩgwa nĩ kĩega. Ona kĩgwa no ũrĩe.
no na melon is the best tondu ni mai na ni na sama kwoguo mai maya matire thima kuongerere ki uritu na melon is the best fruit ya kutini uritu it's the best fruit tareke njoke njurie kire kingi ndirona andu ingi makinjuria andu ingi maranjuria atiriri mundu ni gia mwana ndadirathira na ringi ni CS na David na ndangihota kumwira ndungihota kumwira ketizi what normally happen mundu tocio ndangiohanda uraiga kumioha ngeiga atiriri ndeyo kiria mundu ekaga ri ndukarie ati tondu uri irio nyingi tondu tagikuyu ri tuheagwo njahi na ni njega it's energy giving food mirie na portion urie njahi ciaku na irio ciaku ciothe ukiria ukona cina cina vegetables ucuru uyu tuheagwo kaheo mutuma ati no nginyagio nine mutungi uyu ri ugiiria ri angikorwo nduri iria ona nginywa micuru mitungi 10 nduri iria ungiona nona no kunorora nora no kuongerereka ongerereka ndeo no kunenehera nene tondu ungiongithia mwana by mweri wa gatandatu ri ndeo ni thiaga igacoka ni thiaga igathira no ri wangikorwo uraria murire wihotagirire ri no rakirwo atiriri ati waga kuria ri ni ukwaga iria ria mwana ndinaiga ndukarie nyita wega ndaiga ni turiaga njahi niguo turie portion correct kuhota kwi hakiri-ini urie portion urie njahi ciaku na wikire vegetables no nywe thufu waku ugukihutio niki kuhota kwi hakiri-ini ni ndinaiga matikarie ria irio ciena hinya cigukuhe iria haya ihoro uyu athurire ri taru muthini Friday athuri no nginya mathi maikare thi handu mundu aguthe yake 3 na maikarangite ri ni okire mundu wa thambutha ni okire mundu wina gachoma ni okire mundu wina kina ugwati wa na ndari kundu na menye utira mararuta no story mararia okay andu me hamwe ni wega gukena once in a while but not every time no wewe mundu mugire wona kwareho indo ici ciothe ri tathura kuria nyama yaku kanyama ni kega ria nyama yaku no ndukamirie na mikimo eno irarehwo mirie itheri na ni moi mekaga atiriri ukiakira gokona marehe tuthambutha ugikiria nyama cia theini ndutigane na ngano ngano ni njuru yes ndurie nyama cia theini tajira atiriri ngano na niguo samari mundu ahota gutiga atia tondu kana kuregulate ngano tondu nie ngano ni tinie wika we part na niguo ndona ukiagirite ngano nduri uratigana nayo nigeretie ni ndigotie ku moderate no gutigane kule maga jugaga atiriri wona angikorwo ni amino ni arimo ni gugutigari ria brown tho ngano ni ngano ria brown but a small piece okorwo ria sabaci igiriri tabogerie kuri emwe uthi uguo riaga nuthu urithi uguo ria kuota urithi uguo na igwa nginya sikenungona sikenungisiona cithaka na ndungigicihutia ngoro mwiri ni uregaga tauta kuria gwitu ri ni tukoragwo na nyukuona there's some kind of green tea iteithagia ukaga appetite ati kindu kiria ni urakiona no nduragitamani haya ihaheragwo kindu gitagwo intermittent fasting iyo ni njega ukaria na mathaa no ta kuria irio rita rimwe muthenya ukamenya angikorwo riria rucini thaa 2 ukaria rucio the other day thaa 2 kwoguo ni ura regulate riu ino riria waria ukaria ukahuna no na muthenya mugima gutinda we busy kwoguo ni ugukorwo gicina ki energy ria ugwikiria ati urire ni kahinda taru tondu njuri guthomithagia andu nginya horo wa mundu uria nginya mukumutigia gutia uritu ri mundu atika kahinda kegana atia gutia uritu tondu ndaigwa gutire kindu kiritu ta gutia uritu niguo andu maranjira asa gutia uritu ri kwi hinya we wika ne karugendo no ni karitu we wika tondu nduramenya uria kwagirire taguo no ngituro thiaga gym ri ungituro thia ta wira ndacamanirie na mundu na kumucia gitengera no gutengera ndiramwira ona watengera ri na nduramenya uria urari ari ni wira wa tuhu uranoga tuhu kwoguo ugitia you are what you eat kwoguo no ngituro rugaga na ndurarora uria urari ni tuhu tondu ona waruga wacina kiria wacina ri wathi nyumba wathi uikara thi waria wacokia kwoguo ni wira wa tuhu gaka ni gathabari kanindagi mutaramu uria uguguteithia haya kiria kingi ndona nitumenyerete kuria tukomete na kuria tugikoma ngaiga mundu ambe arie 30 minutes before kome tondu tari waria ngima ri wathi wakoma energy yo ri yeka ati ya guteithia naki tondu gutiri wira wathi kuruta ithe ndwathi gukoma kuruta na ujirire energy yo ndari ari ago ndina mirutithia wira ri mwere ni muge muno ukumioya umige thito na thito njirie ni haha thito ya mundu ni nda thito ya rume ni nda na higo
na nyondo ni ugukora mundu ena arume mkona mundu ena boobs thito ya tumia ri ni nda na moko na ciero tondu kurike turarike na mathaa maitu ni mathira ri ni kwenda uhe namba yaku ya thimu mathaa makwa ndero ni mathiru nduhe namba yaku ya thimu nigetha ni njoo ni uteithagia mundu karugendo ga gute urito tondu ucio niguo wira wanyu true namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 0722 874 317 mundu imete na tauni ni athie Kencom oe bathi namba 46 mere aigirwo chaka kogo no hati haraihu haha eti haraihu haha kama uni oka ngona ta kama ute kwenda kuinuka no ndona ni akuhiriria haha kama u ndingeino ko tukwaragia ni ndero horo wa riri wa githinji gwi kunora na gutunguha kunora ni kuo thina gutunguha ti thina na ndagitari ajira atiriri ndagitari ajira atiriri andu macokete kwirwo ni anoru akamucinura akamwira tukaheo miri meru iguru na ati noretio niki undugagira kwa andu maragia uru riu ri kunora gutunguha ti undu umwe ati kunora ni maguta gutunguha ni mwiri waku gakorwo ni urathio unatwaranite na mwiri waku kana nyame kamenya hari eri no ndire ndagitari na kama uno konda naigwa kitu kiuria ha mundu kwa gucinura na riku ni undu cio ni uramugia na ruo riu nita guikia mahiga borithi urathira ndi munoru yes no ningehe kuhija kugeni ngekurigithagia kuhija kuriku kama na riu we utakihana uri urahanaga muthenya ungi ni jejetie yeah you're looking very good oh thank you na hau ukinyirio kinyire hau na irio cia hwaini atigana nacio wari ukaria tene na kire mundu ranjuragia kande murwaru uhana wega muno ni ndakwira ndikongerere na ndukanyihie ukaitu vyenye uko neguo ingiko ndirahejio ni gukerura ndukiambia ukimitire neguo no aigatiriri no na hindi andu marakerwa tondu muthiri Friday mugikerura ri harehwo thambutha ri mionure ri utigana gikoni kiu gya thii kia iguru kia ngano ria kanyama gatige kuongerera maguta tondu ngano ti njega ngano ni thina yes ichandanyitana namba cia thimu ni aheana no atuhe namba ri ndamuhe namba 0722 874 317 na mundu ngienda gutua na imete Nairobi athie Kencom oe bathi namba 46 aigirwo chaka na gatawa karia gatawa muheire riu ona riu na gatawa we riu ndikwenda unyihe makiria hena tumacani ngikuhe nigetha ukambiriri ure ndukahote kuri uguo gatigo gutwara muno no gakunyitukia ri ni ukumenya uri uhana ndugamira ndagitari gaturikire ni ndi twarikire tabariti ya muthenya wa muthenya thank you muno ndu akimya giki uri ukoretwo na ithwe makiria tabarira ino ya Inoro rucini na riu nigo kwendera weekend njega tuona na muthenya wa Jumatatu no mundu urugamite kama kawaida ni urugaga uhoro ngai atukinyiria kiumia ni ngogoyo kuri Inoro FM thaa thita cia miaraho nginya thaa 10 cia hwaini thie na mbere na kwirorera Inoro TV tabarira yake muri niyo iracoka titaguko kumaguo asante